Nĩ mũthenya ũngĩ mũnene twarathimirwo nĩ nyene njĩtĩkĩria nyambe ngũnyite ũgeni gũkũ nĩ gwakorana na njĩra ya gĩtĩo mũno. Magathĩti ma mũthenya wa ũmũthĩ tũrathomerwo nĩ Uncle John wa Hienyo kuma studio cia Kameme FM. Mũthenya wa ũmũthĩ Gatonye wa MBUGUA ũkorwo studio B akĩnyita ũgeni Matiang'i ũrĩa ũrarũĩra gĩturwa kĩa president na kĩama kĩa Jubilee nĩgetha agĩtũmenyithie mwena wake maũndũ mahana atĩa. Koguo reke tũthikĩrĩrie magathĩti tũgĩthomerwo nĩ Uncle John wa Hienyo. Karibu sana gũkũ nĩ gwakũrana. Na mwambĩrĩrio nĩ Monday tarĩki 26 January mwaka wa 2026. Gatheti na ithatũ, gatheti ya Standard, gatheti ya The Daily Nation na gatheti ya PD. Twabe tũmũrĩke ciongonene kana marĩa mekĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa gatheti ici ciothe ithatũ. Gatheti ya The Standard kandĩkana ndemwa nene kauga atĩ rĩu ici nĩ iregete mĩtheko. Mũtongoria wa bũrũri rũgamia tharĩkĩra iria irakorwo ikĩhanĩka thĩinĩ wa makanitha maitũ. Kandĩkana gĩthũngũ President Stop This. Rogamia ndeto eno tondu gatheti ino nimurikite ndeto eno egie tharikira muthenya wa ira ne kahura mbica ya twana tunini muno gwicire toto ne twa Sunday school turekinyite thini wa kanitha wa ACK wetima kure mwena wa Uthaya thini wa county ya Nyeri na marakoto magikinyia ko negetha makorwo makinyitanira na aciari ao odomwe na ashirika aria ange ota mutugo na magikaga muthenya wa kiumia no thutha wa mithe gukorwo ikiambĩrĩria ndagĩka cigana na tu twana toto tunakorirwo tugikora handu twihatĩrĩirie handu kona-inĩ tukiurĩra mirurumo ya rithathi na mituthũko ya gas ya kũruta rĩera kana rĩera kũruta maithori nĩyo tear gas tutakomenya mbĩtĩka icirĩ ciambĩrĩria ciauma nako gĩtũmi gĩacio rĩ nĩ kĩrĩkũ tũtone twana tũhoretwo mbica thĩinĩ wa gatheti ĩno ya The Standard tukĩrĩra tukĩgeria nginya kũhuhia tutirahota maithori matirauma nĩ ũndũ ũrĩa makoretwo makĩmaka na makorwo magĩthitũrwo nĩ mĩrurumo ya rithathi na ũhoro wĩgiĩ tear gas gũkorwo ikĩribũka nja o ũndũ ũmwe na thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Kuna tuika ati hau niho utati utukinyite thini wa bũrũri witũ wa Kenya ati ciana nini na atumia akũrũ marakora kana marekora me handu haceke muno gatagati-inĩ ka mbĩtĩka cia kĩũteti o kũrĩa makoragwo mathiĩte gũcaria thayũ wa ngoro na meciria thĩinĩ wa makanitha mao no makinya kũrĩa mbĩtĩka ikambĩrĩria mbĩtĩka cia kĩũteti matarĩ na ũmenyo wa kũrĩa ciumĩte ona kana gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ. Mĩrurumo ya rithathi na mũkaya wa ciana nini ũndũ mũna tũkenge tũnini hamwe na atumia akũrũ maremetwo nĩ kũhuhia nĩcio irakoretwo igĩthiĩ na mbere gĩthama muthenya wa ira kũrĩ mwena wa Uthaya na tharĩkĩro-inĩ ici irakoratuĩka atĩ irakoretwo ikĩrekerio ũrĩa warĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua no ririkane rĩrĩ ti rita rĩa mbere ũrĩa warĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua gũkorwo agĩtharĩkĩrwo na njĩra oro teno arĩ nginya thĩinĩ wa kanitha o hĩndĩ ti maita merĩ kana matatũ nĩ maita maigana ũna ũrĩa warĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua anakorwo agĩtharĩkĩrwo arĩ thĩinĩ wa mĩcemanio o ũndũ ũmwe na kanitha igĩtiganĩte kuma rĩrĩa ahagũrirwo na kuma rĩrĩa thiĩte kũrĩa mwena wa Amerika thĩinĩ wa icera rĩake na agĩcoka kwanja muthenya ũcio acokaga nĩguo maũndũ maya makorirwo makĩambĩrĩria tharĩkĩro na ikorwo akĩhũrwo na tear gas nginya muthenya oro ũcio. Kuna tuika ati tharĩkĩra ta ici cia bara cia kĩũteti ici to bara cia kĩũteti nĩ ũhoro wĩgiĩ kwagĩra kĩene na kũnyũrũria kanitha kũnyũrũria wĩtĩkio wa Akenya o ũndũ ũmwe na kũnyarara nginya watho o ũndũ ũmwe na kwagĩra ũmũndũ kana haki cia ũmũndũ gũciagĩra kĩene o gĩa biũ na maya mothe kũratuĩka atĩ mũndũ no ũmwe tu wĩna hinya wa kũmanina na ũyũ ti ũngĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri President William Ruto nĩkĩo gatheti ĩno ĩrandĩkana ndemwa nene kauga President Stop This. Yone gatheti ya Standard. Gatheti ya The Daily Nation ĩrani horo gĩ mũhori wa biacara wĩtagwo Mĩrĩ wa Mbũi Mũngai ũyũ nĩ mũtumia ũĩkaine thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na anakorwo agĩkuruhanio na kambĩini cia ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Mũigai wa Kenyatta hamwe na President wa ndagĩkeno William Ruto na nĩ ekorete haceke ndagĩkeno Mĩrĩ wa Mbũi nĩ ekorete haceke tondũ rĩu nĩ akoretwo ena ngucanio thĩinĩ wa magoti maitũ na akoretwo ena ngucanio na bengi ya Equity Bank tondũ nĩ aremereirwo nĩ gũkorwo akĩrĩha ngombo enayo ya mũigana wa ciringi bilioni 8.2 billion Kenya shillings na bengi ĩno ya Equity Bank nĩrenda gũkorwo ĩkĩhũrĩra indo cia Wambũi ngengere nĩgetha ĩkorwo ĩkĩgeria gwetha mbeca mũigana wa ciringi bilioni 6 na kũratuĩka atĩ harĩ ũtonga wake ũrĩa nĩ mũingĩ mũno na indo ciake iria nĩ nyingĩ mũno nĩ hamwe na mũkawa ũrĩa wĩtagwo Glee Hotel ũrĩa ũkoragwo barabara-inĩ ya Northern Bypass kũratuĩka atĩ kũrĩ tarĩki 2 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ tũrĩ nĩguo bengi ya Equity Bank ĩbangĩte gũkorwo ĩkĩhũrĩra mũkawa ũyũ o ũndũ ũmwe na ũtonga ũngĩ wake ngengere
ikorwo cikiendio na njira ya munara kana kwanirĩrwo. Mere wa Boy njata yake anjire gukorwo igicangarara thutha wa President Ruto gukorwo akigira thiini wa wathani tondu ni akoretwo ena cira na hau mbere ni akoretwo agitwara igoti-ini na cira wa gukorwo ati ni akoretwo atakuriha magoti ma muigana wa ciringi bilioni 2.5 2.5 billion Kenya shillings na mutongoria wa bururi President William Ruto wona igira thiini wa wathani cira wake ni wakorirwo ugitenerio thutha ucio na njata yake ikianjia gutherema hamwe na biacara ciake na kambuni ciake ni ciakorirwo ikiheo tenders thutha ucio ciakorwo ikirehe mucere kuma nja ya bururi na indo ingi na wetwika ati onake Wambui ni akorirwo akinengerwo giti na gituo chairperson wa Athi Water Works Development Agency akorwo ikarire ari ta muikariri giti no kora gitwika ati ndagike no maundu make ni majitie guthingitha tondu mukawa wake wa Glee hamwe na migunda meigi muno thiini wa town ya Nairobi na kundu gutiganite kuratwika ati gona wakinya tariki 5 ni tariki 5 mweri wa keri turorete indo ici ciake cia tokoro ikihorerwo ngengere ni Equity Bank nigetha ikorwo ikigeria gucokia thire wa ciringi bilioni 8 turuma igere yo ne gatheti ya The Daily Nation gatheti ya PD tukiora maria mekirirwo muno thiini wa gatheti ino ni horo wegie atongoria aria koratweka ati ni atongoria maria tuona githungu young bold and battle ready aya ni maroneka ati ni makorwo magitengeria mutongoria wa bururi President William Ruto tondu aya ni andu mena icoka cia kiuteti aya matiena guoya ona hanini na gutire undu matagokorwo magika matengerania na President William Ruto kiuteti aya ni MPs makinya MP oro 10 aya koratweka ati matikono makienda horo wegie broad based government kana horo wegie thirikari ino ya urumwe na makota makimurika mitaratara yothe ya William Ruto na makorwo magekira ciuria nyingi muno maundu-ini maria manakorwo magekwo ni thirikari ino ya William Ruto koratweka ati aya othe 10 ni makoretwo mehaririria ati mwaka wa 2027 ni makorwo makirugama na marugamane na mutongoria wa bururi atongoria aya ni ta mundu gwetwo MP wa kure mwena wa Kiharo Ndindi Nyoro Edwin Sifuna yokorwo ari senator wa guku Nairobi na noe mwandiki munene wa kiama kia ODM Jeremiah Owino women rep wa kure mwena wa Kirinyaga County Babu Owino nake oyo ni MP ukoretwo mwaria muno ni MP wa Embakasi East Mohamed Ali ni ukomuririkana ari mwandiki wa mohoro thiini wa TV mauku bururi-ini witu wa Kenya na korirwo agithurwo ari ta MP wa kure mwena wa Nyali Caleb Amisi oyo nake ni mujibu wa kure mwena wa Sabaoti heno gwetagwo Major Donk Gathiro Major Donk nake uririkana ni MP wa Embakasi Central Anthony Kibagendi oyo nake ni MP wa kure mwena wa Kitutu Chache Gitonga Mukunji nake ni MP wa kure mwena wa Manyata nake Peter Salasia ni ogikoretwo agitengeria thirikari ino ya William Ruto na miario na oyo nake ni MP wa kure mwena wa Mumias odumwe na atongoria age aige acio no makoretwo makimurikwo ni gatheti ya PD ati aya 10 ni makorwo magitengeria mutongoria wa bururi na wathani wake tugigakinya mwaka turorete mwaka wa 2027 yo ne gatheti ya PD karatathi ka mbere gicokereria tumurike wega kwambĩrĩria na gatheti ya The Standard athiore mutabo ni turacokereria. Alright, na makamwire tokereirie wega na gatheti cia muthenya wa umuthi nyambe ngomanyithie ciĩgie Great Mwanzo Properties aya nio maguteithagĩrĩria wewe ta landlord gukorwo kiona mbia ciaku hatarĩ stress ona hanini makoto mena experience ya miaka 16 thiini wa property management either ni residential kana ni commercial aya nio makorwo magikuoera rent na makorwo magigwethera nginya tenants makorwo magikuriha o rĩrĩa mwakorwo mũkĩiguanĩra nao na nĩmahĩtũkĩtio wega ni Estate Agent Registration Board no ngenda ũkorwo kĩaria hamwe nao nĩgetha makuagĩre nginya mbeca ciaku magukureha o riria mwiguithanĩria naho makorwo nginya ni agents a bengi nyingĩ thiini wa bururi witu wa Kenya na nĩ makorwo magĩikĩrio mwaka mũhĩtũku nĩ makorwo magĩikĩrio kura marete the most trusted real estate company thiini wa bururi witu wa Kenya na okorwo kimacerera haria Westlands Mirage Towers kana mahorere thimu ino 07907700 07907700 Great Mwanzo Properties, trusted, professional and reliable. Mucine o wothe matauni tugethathaura magatheti na reke tucokererie thiini wa gatheti cia muthenya wa umuthi tukienja na gatheti ino ya The Standard karatathi ka mbere horo wegie guoya haho na kiriro undu mwena maithori nicio irakorwo tugithamaka muthenya wa ira kanitha-ini wa Anglican Church of Kenya ACK kure mwena wa Uthaya handu hetagwo Witima ni thiini wa county ya Nyeri no ne thutha wa borithi cia plain clothes gukorwo makihofaniria etikia thiini wa kanitha uyu kuria marakorirwo makimahura na rĩera rĩa kuruta maithori niyo tear gas rithathi irakorirwo ikihorerio iguru nigetha makorwo
makiguoyohio na maingatwo kuma kanitha-inĩ ũcio no ndo wake hane ati arĩa marakorirwo makĩgũmĩrwo nĩ marũrũ maya mũno nĩ ciana nini nginya ciana cia ngenge na manyina na ciana ici itiramenya kũrĩa maũndũ maya mothe marauma gĩtũmi kĩa maũndũ maya itimoi no irakorirwo ikiremwo nginya nĩ kũhuhia ihorereirio rithathi kana ihorereirio tear gas makagio na mirurumo ya rithathi na ino tio tharĩkĩra ya mbere ya mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua gũkorwo ĩmwerekeire anakorwo agĩgerekerio ingĩ nyingĩ ma na kũringana na arĩa marakorirwo makĩrorera marauga atĩ gĩcanjama gĩkĩ kĩrakorirwo gĩtabanio nĩ mbũtũ ya arĩa marerĩkana atĩ nĩ borithi matarakoretwo mena uniform marakoretwo magĩkĩra plain clothes na marakorirwo makĩhobanĩria ashirika aya na maratabania tharĩkĩra ĩno na marakoretwo methaĩte na mĩcinga mũthemba wa AK47 na gũkũririkania nĩ atĩ Rigathi wa Gachagua nekora thĩinĩ wa ndeto o teno ya gũtharĩkĩrwo arĩ kũrĩa mwena wa Rari gũkũ Nairobi kũrĩa mwena wa Kiambu Nyandarua na kũndũ kũngĩ kũingĩ kuma o rĩrĩa akoretwo agĩcokereria kuma kũrĩa mwena wa Amerika thĩinĩ wa icera rĩake kwarĩ mwaka mũhĩtũku mweri wa August 2025 Gachagua anakorwo akĩhorwo kana anakorwo akĩrongorerio na tharĩkĩra o ta ici na nĩ akoretwo akĩaria kana akorirwo akĩaria mũthenya wa ira nĩ kũrĩa mwena wa munyoro nĩ akorirwo akiuga atĩ ino nĩ tharĩkĩra ĩrakoretwo ĩbangĩtwo wega nĩ ĩrabangirwo mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na mũcemanio kũringana na Rigathi wa Gachagua na ino nĩ tharĩkĩra ĩrakorirwo ĩgĩtabanio na ĩgatongorio nĩ bodyguards erĩ a women rep wa Murang'a wĩtagwo Betty Maina na kũringana na Gachagua arauga atĩ mũthenya wa ira mathaa ma rũcinĩ rwa tene nĩ kũrarĩ na mũcemanio mũciĩ-inĩ wa MP wa Mathira mũndũ gwĩtwo Eric wa Mũmbi ũririkane ũyũ nĩ mũthuri wa Betty Maina women rep wa kũrĩa mwena wa Murang'a kũratuĩka thĩinĩ wa mũcemanio ũcio nĩkuo marathiĩte gũbanga na kwarĩra ũrĩa tharĩkĩra ĩno ĩkorwo ĩgĩtabanio na thutha ũcio marakorwo magĩkerekererio marakĩrwo makinye kũrĩa mwena wa ACK wĩtima marute wĩra ũcio wa gũtharĩkĩra ashirika na kũratuĩka atĩ gĩkundi ona kĩrĩa kĩratũmĩtwo nĩ gĩkundi kĩrĩa kĩretwo nĩ mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua killer squad kana gĩkundi gĩa kũmũnina kũmũruta muoyo na rĩu nĩ rĩrarĩ itanya rĩa gĩkundi gĩkĩ wona mekinye kũrĩa ACK mwena wa wĩtima kũratuĩka atĩ gĩcanjama gĩkĩ kĩrambĩrĩirie o rĩrĩ mitha ĩrakorirwo ĩkĩambĩrĩria kana igongona rĩrakorirwo ĩkĩambĩrĩria o ndagĩka cigana ũna nĩguo ashirika maraiguĩra rithathi ciambĩrĩria gũkorwo ikĩruruma ciana irambĩrĩria gũkorwo igĩkaya itakũmenyerete kũrathiĩ ngari nacio irambĩrĩria kũhũrwo na rithathi ingĩ igĩcinagwo na kũratuĩka atĩ mĩkebe ya tear gas nayo ĩraribũkaga nja o ũndũ ũmwe na thĩinĩ wa kanitha oro ũyũ ririkana etĩkia marathiĩte gũkũ gwetha thayũ wa meciria thayũ wa ngoro na kũhorera na gũthathaiya Ngai wao no marakorirwo makĩgeria gwĩthera na njĩra ciothe matakũmenya mĩrurumo kũrĩa ĩrauma o mũndũ akĩgeria kũhonokia muoyo wake Rigathi wa Gachagua nĩ arakorirwo akĩnyũrũria mĩario ya cabinet secretary wa ũgitĩri wĩtagwo Kipchumba Murkomen kũrĩa arakoretwo akiuga atĩ thirikari nĩ ĩkorwo ĩgĩka ũrĩa ĩkũhota gũtigĩrĩra atĩ arĩa othe marakorirwo makĩtabania tharĩkĩra ĩno nĩ makorwo magĩikio thĩinĩ no nake Rigathi wa Gachagua araugire atĩ gũtirĩ hĩndĩ rũhonge rwa borithi rũngĩthuthuria ruo rwene na rũkorwo rũkĩoera o ruo rwene makinya ma kĩwatho na kũringana na Gachagua arauga atĩ maobitha o acio marakorirwo makĩmatharĩkĩra mũthenya wa ira ti rĩa mbere kũmatharĩkĩra no mamatharĩkĩire marĩ kũrĩa mwena wa Kagio no makorirwo makĩmatharĩkĩra kũrĩa mwena wa Narok na no matharĩkĩire seneta wa kũrĩa mwena wa Murang'a mũndũ gwĩtwo Joe Nyũtũ hĩndĩ arĩ na mũcemanio o kũu mwena wa Murang'a tharĩkĩra ici cia Gachagua ciambĩrĩirie hĩndĩ aumire kũrĩa mwena wa Amerika kwarĩ tarĩki 21 mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku thutha ũcio nĩ akoretwo arĩ na icanjama ta ici kana gũkorwo agĩtũngio tharĩkĩra ta ici kũrĩa mwena wa Limuru mwena wa Kagio mwena wa Kirinyaga o ũndũ mwena kanitha-inĩ kũrĩa mwena wa Mwiki na Gatũndũ o ũndũ mwena Kiambu na gũkũ Nairobi na thutha wa tharĩkĩra ĩyo Gachagua nĩ aracokire kuoneka akĩgerera handũ rũgiri-inĩ akĩũrĩra tharĩkĩra ici na mathaa maigana na thutha ũcio nĩguo arakorirwo akĩaria na andĩki a mohoro arĩ gwake mũciĩ na arauga atĩ nĩ ekũhoya ũrekeri kũrĩ andũ a Uthaya taũni o ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa Kĩawara tondũ nĩ arakoretwo agĩbanga kana akoretwo abangĩte mũcemanio gũkorwo kũrĩa mwena wa Uthaya taũni o ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa Kĩawara kũrĩa aratanyĩte atĩ thutha wa kuma thĩinĩ wa kanitha ũcio kũrĩa mwena wa Wĩtima nĩ angĩrekinyirie mwena wa Uthaya taũni o ũndũ ũmwe na Kĩawara na arakĩra aikari a mwena ũcio makorwo magĩtĩkĩra gũkorwo makĩinũka tondũ ngari ciake iria angĩrathire nacio o ũndũ ũmwe na iria irakuĩte mĩtambo ya sound kana ya kwaria nayo nĩ irakoretwo ithũkangĩtio na ngari ĩmwe yake ĩgakorwo nginya ĩkĩmundio mwaki Gavana wa Nyeri Mutahi wa Kahiga nĩ ũmwe wa arĩa marakorirwo magĩkũmithia ndeto ĩno kana gĩko gĩkĩ na akauga atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ũgirĩtio gũkorwo agĩkinyia o handũ o hothe kũnyitanĩra na etĩkia thĩinĩ wa kanitha o wothe thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya
Cleophas Malala nake Cleophas Malala uyu nake ni deputy leader wa kiama kia DCP marari hamwe na Gachagua na akoretwo kiuga ati kana akoretwo akirekereria ndomereri na rauga ati thutha wa tharikira ino kwina andu atatu marakorirwo makigeria kunyita migwate mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na gwi kahinda taramenyekete kuria ari no thutha wa kindu mathaa maigana ona Rigathi wa Gachagua ni akorirwo akiaria na rauga ati thayo na arakorwo agigikihoya urekeri kuri andu a uthaya o ndu mwena kuria mwena wa Kiawara. Oria wari Senator Gloria Orwomba ona kemarari hamwe na Gachagua muthenya wa ira nyarakorirwo agikumithia giko giki na kauga ati ni undu wa giconoko kinene muno na kiaha kinene muno kuona ati ciana nini cia ngenge atumia mataremenya kana matarahota nginya guteng'era atumia akuru ondo mana ciana nginya itarehota ni irahorirerio rithathi ondo mana tear gas mari kanitha-ini ni undu wa bara cia kiuteti ogena korirwo agikumithia ndeto ino ni mundu gwitwo Kalonzo Musyoka nyarakorirwo akiuga ati oyo ni undu mugaru na watho wa bururi witu wa Kenya no ni undu rakorwo kionania ati thirikari ni rakorwo kinyoruria kanitha na kwagira kiene ihoto cia andu thiini wa bururi witu wa Kenya agemana kondo magikumithia ndeto ino ni MP wa Teto mundu gwitwo Joyfrey wa Ndeto deputy leader wa kiama kia Jubilee mundu gwitwo Jeremiah Kioni aria marakorirwo makiuga ati kanitha riu uhanite tari gitumiro kana kiharo kia bara cia kiuteti na marakorwo magikumithia ndeto ino na ciugo ndoro ogia fiyo iyo ni ngatheti ya The Standard karatathi ka mbere ngureto murike karatathi ga gatano ka ngatheti ya The Standard ndeto egie kiama kia ODM na rukoratuika ati njatukana thiini wa kiama kia ODM no irathie na mbere gukorwo ikihiriria wetuika ati mwaho uria ukoragwo gitongorio na mundu gwitwo Edwin Sifuna uyu na korirwo kirugama muthenya wa ira no rauga ati wona twakinya mwaka turorete wa 2027 no nginya makarugamia mundu akorwo akirorera giturwa kia o president mwaka turorete wa 2027 muthenya wa ira niguo njatukano ino na korirwo kioneka kuria mundu gwitwo Sifuna na atongoria angi aria makorwo matakuiguana na thirikari marakorirwo makiuga ati ni nginya mangitigirira ati wendi wa Raila Odinga na wakorwo gikinyanira wona makinya mwaka wa 2027 haria Raila Odinga akoragwo akienda ati wona twakinya mwaka turorete kiama kia ODM nigakorwo gikirugamia mundu ari tamurwereri wa giti kia o president na Sifuna anakorirwo akinyita ugeni atongoria thiini wa kiama kia ODM aria mareganaga na William Ruto na atongoria aya ni ta deputy party leader wa kiama kia ODM mundu gwitwo Godfrey Osotsi ondo na senator wa Siaya James Orengo na MP wa Embakasi East mundu gwitwo Babu Owino ene marakorirwo makiaria na marakorwo makiuga ati kiama kia ODM nigokorwo ikirugamia mundu wona twakinya mwaka turorete mwaka wa 2027 James Orengo uyu ni senator wa kuria wa Siaya narakorirwo akiuga ati mundu o wothe uina mubango wa kuigata Sifuna thiini wa kiama kia ODM ni mundu taramenya uria areka narakorirwo ikomithia aria othe mene mubango ota uyu na kauga ati handu hagokorwo makirora maundu maria Raila Odinga endaga makorwo makihingio o uria mareka no bara na ngucanio thiini wa kiama kia ODM araugire ati Raila Odinga wendi wake wari maundu maria metagwo 10 point agenda kana maundu maria 10 meranire na thirikari ino ya William Ruto makorwo makihingio harimo hena undu horo wigie kunyihia garama ya muturire o hamwe na kuriho kwa aria family kana kuriho kwa family iria andu ao moragirwo thiini wa mirurungano ya Gen Z macio ni mamwe maria mundu gwitwo Raila Odinga akoretwo agikirira muno na nimo mundu gwitwo James Orengo senator wa kuria wa Siaya arakorirwo akiuga makorwo makirorwo ni aria marakorwo makiregana na atongoria aya mari mwena wa Edwin Sifuna o mundu gwitwo James Orengo ni arakorirwo akiuga ati mitambo ya ikia wa kura nicio servers iria ciahuthikire mwaka wa 2017 o ndu na mwaka wa 2022 he bata ikorwo ikihingurwo nigetha kumenyeke wega no wahotanire githurano kia mwaka wa 2022 o ndu na mwaka wa 2017 tondu kuringana na mundu gwitwo James Orengo Raila Odinga we wahotanite ithurano icio ciere mwaka wa 2017 o ndu na mwaka wa 2022 mbere ya makoretwo mena mĩario o yothe na mundu o wothe uranyita baru mundu gwitwo Raila mundu gwitwo mutongoria wa bururi William Samuel Ruto na tukirora ndeto o ino kuratuika ati thiini wa kiama giki kia ODM kwina andu mahetwo mamilioni ma mbeca nikio marakorwo makiyata nacio makionania nacio tondu mahetwo mbeca nigetha magakorwo makinyita baru president Ruto mwaka turorete mwaka wa 2027 akorwo akirugama thiini wa giturwa kia o president kuratuika ati kuringana mundu gwitwo Osotsi hena mbeca nyingi muno cirekereirio kuma kuri thirikari guthi kuri atongoria amwe a ODM aria mendetie kiama na handu hakuhuthira mbeca ici guthondeka githomo o ndu na mubango
mubango wa ogima wa mwiri uria wetagwo National Health Insurance Fund ici besha iranegerwo atongoria thiini wa kiama kia ODM nigetha metikira ukorwo makerekereria kiama media kiama ondo mwena haki ciao na kimundu gwetwo Babu Owino MP wa kore mwena wa Embakasi East augete ati gutire hende kiama kia ODM kirigia thie gwethana na kiama kingi o giothe marutithanie wira uria guthiaga kwa mutugo ni ati ciama iria ingi nicio ciukaga gwethana na kiama kia ODM nigetha makorwo makirutithania wira kwina atongoria angi aingi muno mena murugamo otomo to mundu gwetwo Sifuna na atongoria aya nita mundu gwetwo senator wa kore mwena wa Kisii Richard Onyonka MP wa Sabaoti etagwo Caleb Amisi Wilberforce Oundo uyu ni MP wa kore mwena wa Funyura Clive Gisairo uyu ni MP wa kore mwena wa Kitutu Masaba odo mwena Obadia Barongo uyu ni MP wa kore mwena wa Mashoge Borabu acio ni atongoria aria maranyita baru mundu gwetwo Edwin Sifuna na mwaho wake makiuga ati ni magakorwo makirugamia mundu mwaka turete mwaka wa 2027 turekeria na gatheti ya The Daily Nation andona mathane matengerete muno tukurikia na gatheti ino rugano rakoda kuhuteria rwegie gatheti ya The Daily Nation muhori wa biashara na noe mwene mukawa uria wekaine mukawa wa kirathi wetagwo Glee Hotel etagwo Miri wa Boi wa Mugai rewe thiini wa hatika cia gukorwo indo ciake ikihorerwo ngegerekana ikiendio ni bengi ya Equity Bank todo ena thire aremereirwo no gukorwo akiriha wa muigana wa ciringi 8.6 bilioni inyanya turuma ithatha tunakora tuika ati uyu mutumia ti mwero thiini wa utetika na biashara asha miaka yana hau gatene anakora gikuruhanio na campaign cia mutongoria wana hau gatene mudogoto Uhuru Muigai wa Kenyatta na mutongoria wa William Ruto na kona gituika ati riu ngucanio anakorwo ena cio ginya na hau mbere tondu anakorwo gikinyo igoti-ini na ukorwo agite kuriha magoti ma muigana wa ciringi bilioni 2.5 billion Kenya shillings shira uria wakorirwo ningi ukiwateanirio Ruto wona oya utongoria wa bururi uyu witu wa Kenya na oho agikorwo agithurwo na kiheo gitura thiini wa thirikari kuna tuika ati bengi ya Equity Bank ndagika-ini ino ni bangite ukorwo ikiendia mukawa wa Glee ondo mwena migunda no tongoge wa Wambui na kuna tuika ati tariki 5 mweri turorete mweri wa keri niguo bengi ino ya Equity Bank ibangite ukorwo ikihurira ngengere utonga wake no nake Wambui ni athite igoti ni ukorwo kirugamia ndeto ino na kuna tuika ati mukawa uyu wa Glee ti mukawa wa kawaida ni mukawa wa 5 stars uretagwo 5 stars no rekuigwa 5 stars goko ni kundu kinyaga ukaheo utungata utonekanaga thiini wa mikawa iria ingi ya kawaida tondu goko wana wakinya ungienda gukoma thiini wa mukawa uyu na ni mukawa ukoragwo ina nyumba cia gukoma 211 goko gukinyana gukoma na kuigirira gukira kiroko ukorwo kiriha gatagati ka 17,000 nginya 40,000 o utuko goko utungata wa kirathi kia iguru goko ukinyaga na ngari yaku ukamba kumineana igatorwo parking nginya kundu tarona ugekirwo gakari kange kanini ugathie ukiroragira mukawa ukaigiri nginya kuria mukawa thiini irio goko ni cia kirathi kia iguru tici cia kawaida na kuratuika ati uyu mukawa wona wahurirwo kana wakorwo ugekirwo mathabu maguo kuratuika ati mukawa uyu uikarire mugunda wa muigana wa ciringi bilioni 1 nyumba nacio iria ciaketwo cia mukawa uyu ni cia muigana wa 6.5 billion Kenya shillings nacio indo iria cieko indo ta metha furniture matawa itanda ite icio ciothe ciatukanirwo ikonekana cia muigana wa ciringi bilioni 2 nayo insurance iria eigirwo mukawa uyu ni insurance ya muigana wa 8.5 billion kana insurance ya bilioni 8.5 ni indo nyingi muno cia Wambui kuna tuika tene ukorwo ikihorerwo ngengere kwina migunda kuri mwena wa Runda kuri mwena wa Westlands kuri mwena wa South B Kiambu Roiro Ndegwa Rwaka Ongatarungai na kundu kungi kuingi kuna tuika ati ino ngombo akorirwo kioya kuma mwaka wa 2020 ni ikoretwo kirehe wari mwari na kuna tuika ati indo ciake ciota ukorwo ikihorerwo ngengere wona twakinya tariki 5 mweri wa keri no kuna tuika ati Wambui mwena-ini wake arauga ti kuremwo aremetwo kiria gitumite aremwo ni kuriha kana kiria gitumitwo aremererwo kuriha ngombo ici ni gukorwo ati kwina account ciake nyingi muno ihingitwo na ciakorirwo ikihingwo ni thirikari no ni thutha wa gukorwo endetie mucere odo mwena maguta ma kuruga na fataraitha kuri Kenya National Trading Corporation yo KNTC gatagati ka mwaka wa 2022 nginya mwaka wa 2023 na kuratuika ati ni ahetwo kandarathi na karihwo besha nyingi muno taru kwina kambuni yake itagwo Pama Holdings yahetwo kandarathi ya 2.5 billion Kenya shillings Chama Holdings yahetwo kandarathi ya 1.95 billion Kenya shillings Henegreto Enterprises Supplies yahetwo
kandarathi ya 1.2 billion Kenya shillings henegeretwo Evertech General Trading Company yahetwo kandarathi ya 1.2 billion Kenya shillings ondo na kambuni ingĩ nyingĩ mũno kũratuĩka atĩ nĩ gũkorwo kwĩna ngucanio gatagatĩ ka Wambui na bengi ya Equity kũrĩa akoretwo agĩthiĩ thĩinĩ wa bengi ingĩ ta KCB na akageria gũkorwo akĩendia ngombo ĩyo kũrĩ bengi ici ingĩ no bengi ici gakorwo itana mbia cia kũigana kana igakorwo itagũkorwo igĩkinyanĩria ndeto ya kana wendi wa Wambui wa gũkorwo makĩoya ngombo ĩno kuma kũrĩ bengi ya Equity Bank na rĩu nĩ ũndũ ũguo kũratuĩka atĩ indo ciake ciahota gũkorwo ikĩendio twakinya tarĩki 5 mweri tũrorete mweri wa kerĩ tarĩki 5 ũguo nĩguo kũrĩ. Ucio auma Uncle John Wahianyu agĩtũthomera magathĩti kuma kũrĩa studio cia Kameme FM. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Monday, ira kũrarĩ na EPL irathakagwo kana weekend ĩyo nĩ kũrarĩ na EPL irathakagwo ndũgagĩcenduke mĩtambo-inĩ nĩgetha ngĩkorwo ngĩkũmenyithia ũrĩa iharo-inĩ kũrahanaga mũthenya ũcio wa ira hamwe na mũthenya wa Saturday. Na tũkwambĩrĩria na results cia mũthenya ũcio wa Saturday ũrĩa gwakĩhanaga. Reke twambĩrĩrie na mũthenya wa Sunday. Manchester United nĩ ĩrathaka na Arsenal kũrĩa mũciĩ mwena wa Arsenal kũrĩa Manchester United ĩrakorirwo ĩgĩbunga bao 3-2. Bao cia Manchester United cirabungirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Buemo Dogu na mũndũ ũgwĩtwo Kunya thutha wa Kunya gũkorwo akĩheo sabu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Buemo. Brentford na Nottingham Forest ĩrakorwo ĩkĩgũtha Brentford bao 2-0. Chelsea ĩragũtha Crystal Palace bao 3-1 kũrĩa Crystal Palace ĩrarĩ na kandi ndune. Aston Villa ĩrakorirwo ĩkĩgũtha Newcastle bao 2-0 na ũrarĩ mũbira wa bata mũno harĩ Aston Villa kwandĩkithia ũcindi ũcio tondũ no ũrakĩmaigire namba 3 makĩnyitanĩra pointi na Manchester City. Nĩ tũkũrora ũrĩa table ĩikaire thutha wa results icio. Mũthenya wa Saturday Liverpool nĩ yakorirwo ĩkĩgũthwo bao 3-2 nĩ mũndũ ũgwĩtwo Bournemouth. Burnley na Tottenham cikĩnyitanĩra draw ya bao 2-2 nayo Fulham ĩgakorwo ĩkĩgũtha Brighton bao 2-1. Manchester City nĩ yakorirwo ĩkĩgũtha Wolves bao 2-0 nĩ thutha wa referee ũrĩa warĩ agĩthakithia game ĩyo arĩ referee mwerũ nĩyo yarĩ game yake ya mbere gũkorwo main referee na agĩkorwo agĩtũima penalty thutha wa mũthaki wa Wolves gũkorwo akĩnyita handball na rĩu referee ũyũ nĩ aigĩtwo kwenye mizani nĩ ararorwo nĩgetha gũkĩmenyekana kana nĩ agũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũthakithia EPL no nĩ kũratuĩka nĩ agũkorwo akĩheo suspension na akorwo agĩcokio kĩrathi nĩgetha akorwo agĩthoma maũndũ megiĩ VAR tondũ VAR room yothe nĩ yaugĩte ĩyo yarĩ penalty. Rĩrĩa akorirwo agĩtwo athiĩ house screen-inĩ nĩgetha akorwo agĩconfirm penalty ĩyo akiuga ndegũcenjia mũrũgamo wake na akiuga gũtiarĩ penalty. Rĩu nĩ agũkorwo agĩthuthurio nĩgetha akorwo gũkorwo akĩmenyekana kana nĩ agũthiĩ na mbere na gũthakithia mĩthako ya EPL kana nĩ agũkorwo agĩsuspend na gũcokio kĩrathi. West Ham mũthenya wa Saturday mathaa ma 9:30 nĩ yakorirwo ĩgĩthaka na Sunderland na West Ham ĩkorwo ĩkĩgũtha Sunderland bao 3-0. Rĩu West Ham me harĩ ũguo kĩndũ namba nĩ 17 na no marathiĩ na mbere na kwandĩkithia maumĩrĩra mega. Mangĩgĩthiĩ na mbere na kuonania maumĩrĩra maya mahota gũkorwo makiuma kũu kwa relegation. Reke rĩu tuone EPL table ũrĩa ĩikaire ndagĩka-inĩ ta ĩno ũguo na kũrĩa kĩrigia tũkwambĩrĩra na harĩa thĩ biũ. West Ham me kĩndũ namba 18, Burnley me kĩndũ namba 19 na Wolves me hau ũguo namba 20. Acio nĩo atatũ arĩa megũkorwo magĩthiĩ relegation. West Ham ĩna point 20, ũrĩa methĩ wake nĩ Nottingham Forest na kĩndũ point 25. Ũguo nĩguo gũkĩhana. Reke tũrore arĩa matongoretie na point cihana atĩa.
kuria Arsenal niyo ithiite na mbere na gutongoria ina pointi 50 igafuatwo ni Manchester City ina pointi 46, Aston Villa igafuata na pointi 46, magatithukanio ni utiganu wa mabao kuria Manchester City ina utiganu wa bao 26, Aston Villa ina utiganu wa mabao 12. Riu Manchester United thutha wa kugutha mundu gwitwo Arsenal muthenya wa ira ni maraingirire top 4 na riu mena pointi 38 me kindu namba 4 hau uguo. Chelsea namba 5 ina pointi 37 magatithukanio ni pointi 1 tu. Liverpool riu ina namba 6 pointi ni 36, Fulham namba 7 pointi ni 34, Brentford me namba 8 na pointi 33 makanyitanira na Newcastle na magatithukanio ni wins iria mundu akoretwo akinyita kwao kuria Brentford iwinite maita 10 na Newcastle ikawini maita 9 thutha wa guthaka mibira 23. Sunderland nio mafuatite onao me namba 10 makanyitanira pointi na Brentford na Newcastle magatithukanio ni utiganu wa mabao kuria bao iria Sunderland ifugitwo si exidite na bao 2 tu. Oguo niguo EPL igukihanaga muthenya wa umuthi. Ndagika ino nguhoe na gitio korwo gisubscribe channel-ini ino kungikorwo nduri ura subscribe, na ungikorwo ni wakenio ni video ino no nguhoe like video ino ni gukorwo igiteithiriria mwena-ini wa YouTube gukorwo igikinyirira andu aingi. Koguo if you don't mind no like video ino. Asante sana na tusemanie muthenya wa rucio. Hopefully ni muthuri Gatonye wa MBUGUA mene ugakorwo gituthomera magatheti na njira ndikadikiru. Asante sana na kwaheri kwa sasa.